Ceceni njerũ ya maũndũ megiĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩrugũrĩtio wabici-inĩ cia thirikari ya kauntĩ mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩa rĩu maũndũ megiĩ mĩgũnda megũthamĩrio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa mĩgũnda kũrĩ mũingĩ. Kũringana na ngavana Waigũrũ, ceceni ĩno nĩ ĩkũnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia ũheani wa ũtungata wa mĩgũnda kũrĩ aikari a Kĩrĩnyaga, kuona maũndũ mothe megũkorwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. To streamline operationalization and improve service delivery in our lands department, we have established a GIS lab at the county headquarters where we will be digitalizing all the land records. Waigũrũ augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũtigĩrĩra macira megiĩ ũici na ũhahami wa mĩgũnda nĩ mahuka, kuona gũtigũkorwo na mahĩtia harĩ wandĩkithia wa mĩgũnda na gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia. This will eliminate fraud and land grabbing of public land. Ĩkamenyeka ĩba na thĩinĩ wa kũu taũni ĩyo ĩna plot cigana, ene plot icio nĩmo maũ na cigana atĩa, na tũcoke tũcimenye atĩ ona ũtegũtarĩria mũndũ no kuo arĩũkaga akabutia kamongorio gake akabutia gakamũtongoria nginya kĩrĩa plot icio bau irĩ. Na ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũteithia thĩinĩ wa maũndũ makinyio mathatũ. Ũndũ wa mbere nĩ ĩgũtũteithia gũka kũmenya plot nĩ cia maũ, gũka kũnina ngahĩha kana ngucanio iria ibo thĩinĩ wa maploti. Minista wa mĩgũnda Reverend Samuel Kanjobe augĩte wabici ĩno nĩ ĩkũnyita itemi inene harĩ gũtarĩria ũrĩa mĩgũnda ĩkũhũthĩka, kuona kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩkoragwo ĩrĩ ya ũrĩmi. Tũrĩ amwe a counties iria igũkorwo na mũtaratara wa gwĩkĩra mbica-inĩ cia kĩrĩu kana software maũndũ-inĩ ma mĩtaratara ya plot citũ kũrĩa irĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Ta rĩu thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ tũmenyete twĩna taũni 135, na thĩinĩ wacio nĩcio ciothe igũka ciĩkwo nyamũ ĩtagwo mapping. Akorwo nĩ taũni ya Mũcagara, akorwo nĩ taũni ya Kamũrũ, akorwo nĩ taũni ya Rĩakĩania na ingĩ ciothe iria twĩ nacio, ĩkamenyeka ĩba na thĩinĩ wa kũu taũni ĩyo ĩna plot cigana. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Mũrage Mũragũri augĩte rũhonge rũrũ rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũingĩria maũndũ megiĩ mĩgũnda mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, kũrĩa marĩkĩrĩria mũingĩ nĩ ũkũhota kwamũkĩra ũtungata wa mĩgũnda mĩtambo-inĩ ĩno. Tũcoke tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo attributes in GIS. Kĩu nĩ kĩndũ gĩa nĩ information ya gũtarĩria angorwo nĩ plot tũkamenya ĩrahũthĩka atĩa, yakĩtwo nginya ha, tũmenye iria serviced, iria ina thitima, iria ina maĩ ma mĩberethi, iria itarĩ na na data ta ĩyo nĩgetha ĩtũteithagĩrĩrie hakinya nĩ ũhoro wa gũtua matua megiĩ development thĩinĩ wa taũni citũ na kaunti itũ at large. Watho wa mwaka wa 2012 wa thirikari cia kaunti ugĩte no nginya maũndũ megiĩ mĩgũnda matwarwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.